Itũra-inĩ rĩa Marura kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo tũracemania na atumia aya arĩa matuĩte itua rĩa kwĩyũkĩrĩria na kwambia wĩra wa gũthondeka maturubarĩ. Makĩaria marĩ o wĩra-inĩ wao maugĩte mambĩrĩirie wĩra ũyũ thutha wa gũtiganĩrio nĩ athuri ao arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi itarĩ gĩthimi na gũtiganĩria wĩigĩrĩrĩki wao. Nĩtuonire athuri matirenda kũruta wĩra, tukĩoya ikinya na ithuĩ tukiona atĩ we ikaraga hau, no na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ we nũrenda maĩ nũrenda irio, tũgĩkĩoya nĩ tondũ nĩtwetĩkĩrire athuri, na rĩu tondũ nĩmakĩrĩire maĩ na ithuĩ tukiona tuoye jukumu ĩyo. Atumia aya maugĩte macemanagia maita merĩ harĩ o kiumia gũthondeka maturubarĩ, wĩra ũrĩa ũbataraga ũnyitanĩri mũnene na thutha ũcio makamendia. Na nĩ ũtũteithagia mũno tondũ tũthomithĩtie ciana na nĩ twakĩire andũ manyũmba. Magĩtarĩria maugĩte matuire itua rĩa kũrika wĩra-inĩ ũyũ ũrĩa kuma tene woĩkaine nĩ wa arũme thutha wa kũheo macini ya gũthondeka maturubarĩ maya nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Wĩra ũyũ andũ aingĩ makĩona meciragia nĩ wa arũme kana andũ anake, no wĩra ũyũ tũrutaga na ciana cia airĩtu na tũkaruta na atumia. No njokie niĩ ngatho kũrĩ Habitat nĩ tondũ nĩmatwĩkire wega, nĩmatũrutire haraihu tondũ ũhoro wa kũrĩmia nĩ twambire tũkĩhana tweherera. Nĩmongereire na kuga atĩ nĩmonete umithio mũnene kuma mahĩmbĩrie wĩra ũyũ na roho magakũngũĩra makinya marĩa matacũkĩtie, kuona kumana na wĩra ũyũ nĩmahotete gũthomithia ciana ciao hamwe na kũhingia mabataro mao ma o mũthenya, makĩũria atumia aruna ao kũrika mawĩra-inĩ marĩa mangĩmaguna. Nginya mĩciĩ itũ tũkahota kũhũnia athuri, tũkahũnia ciana, no thĩinĩ wa mũciĩ tũtimenanaga na athuri tondũ tũraruta wĩra ũyũ. Athuri aitũ nĩmakenaga na nĩmatwendete. Rĩu nĩmorĩtie thirikari kũmahe kandarathi cia ũthondeki wa maturubarĩ na imateithĩrĩrie kũgũra macini ya kĩrĩu ĩrĩa gũkorwo ĩ kĩguni mũno harĩ o kuona nĩ kũhũthia wĩra wao. Niĩ ona ũhoro wa thirikari ĩno ĩrĩ kuo rĩ, no nyende ĩtũteithie na macini hũthahũthũ gũkĩra ĩno. Macini ta cia hydroform nĩ tondũ nĩ cia kũruta wĩra nayo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgweru.